Nĩ gũtuthũkire gĩcanjama kĩa njũkĩ gũtharĩkĩra ahũri biacara na agũri thoko-inĩ ya Limuru kaunti-inĩ ya Kiambu. Ndeto ĩno nĩ ĩhĩrĩirie rĩrĩa andũ makirie mĩaki ya kũingatithia njũkĩ ici na ndũngĩmenyire mwendia kana mũgũri nũ. Na itekũiga ũrũrũ wa mĩaki kana ndogo, njũkĩ ici nĩ itharĩkĩire andũ na kũmatiga na irema cia mbora na wĩimbo mĩĩrĩ-inĩ yao. Tũkĩrire oro wega na twahingũra wĩra, na hĩndĩ ĩrĩa tũkũhingũrĩte wĩra rĩ, twacoka ningĩ tuona andũ mambia gũteng'erania, tũtikũmenyaga nĩkĩ. Twacoka twakora nĩ njũkĩ ciaingĩra nginya gũkũ thoko. Ũgĩthiĩ gũteithia ũyũ rĩ, we nawe ũkarathwo. Ta rĩu gũkũ atumia ta atana nĩ maumia. Ciokire gĩthaa kĩu gĩa thaa kenda, ũguo nĩ rĩu andũ mambia gũteng'erania nacio, ciambia gũtũteng'eria gũkũ, andũ nginya mauma nginya mũkawa mora, matirarĩa. Tharĩkĩra ĩno nĩ ĩtigire andũ aingĩ marĩ amaku amu gũtirĩ ũĩ kĩhumo kĩa njũkĩ icio na nĩ rita rĩa mbere kũhithũkĩrwo nĩ njũkĩ marĩ wĩra-inĩ wao. Mũndũ ũramenya kũrĩa ciumire. Ciũkire o rĩmwe ciabamĩra andũ na nĩ thoko tu, gũtirĩ kũndũ kũngĩ ciarĩ andũ. Amwe arĩa marahonia ndũndo cia kũrathwo nĩ matarĩirie ũrĩa mahobanĩirio na to ruo rwa kũhũrwo mĩguĩ, ĩndĩ biacara ciothe nĩ ithararire na njĩra nene kuona andũ aingĩ nĩ metharire magĩtigĩra ũrũrũ wa njũkĩ icio na kũmatiga magĩtara hathara nene. Na tũtinahota kũruta wĩra tondũ rĩu atumia aingĩ twatinda wĩra nĩ kũra kujikinga kũra kũra tũtiendete. No na kũhana ũguo, thutha wao gwakia mĩaki mĩingĩ nĩguo kũruta ndogo, nĩ mahotire gũtoria njũkĩ icio na macokereria biacara-inĩ ciao mathaa-inĩ ma hwaĩ-inĩ. Twarikia gwakia mwaki nĩguo njũkĩ ciathiĩ. Ciaingatwo nĩ ndogo ĩrĩa twakia mĩbira ĩrĩa twakia nayo. No twaga mũndũ ũngĩ ũkũrespondi hĩndĩ ĩrĩa njũkĩ ikũrĩaga andũ. Gũkinyĩria rĩu gũtirĩ kũramenyekana kĩhumo kĩa njũkĩ icio, ũndũ ũrĩa wĩkĩrĩte ahũri biacara aingĩ thoko-inĩ ya Limuru hahũ magĩtigwo na ciũria nyingĩ itarĩ na anja. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Njaũ ya Kĩnuthia.